Nĩ kiumia gĩa gatatũ rĩu na mũgomo wa marigitari no ũrathiĩ na mbere. Na mũgomo ũyũ rĩu nĩ woete mwerekera ũngĩ thutha wa marigitari kuma thibitarĩ cia andũ kĩũmbe arĩa meyandĩkithĩtie kĩama-inĩ kĩa marigitari kũiga mĩro yao thĩ. At the moment, we are over 100 doctors who have withdrawn their services. At Aga Khan. Mareigaga mĩro yao thĩ o wakana nginyagia rĩrĩa mabataro ma aruna ao makahingio. We agree with the grievances of our colleagues in the public sector. In fact, we identify with them. Nakuo igoti-inĩ kũrĩa atongoria a kĩama kĩa arigitani maretĩtwo, mũcirithania Monica Baru oiga we ndangĩtuithania cira ũyũ tondũ ndaraũmenya wega, na aruta watho marigitari magekinya mbere ya mũcirithania Helen Wasilwa Januari mwaka ũkĩte. Thutha wa itua rĩa igoti, marigitari aya nĩ marũrũnganire nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Railways Club kũrĩa manyitanĩire na aruna ao a thibitarĩ cia andũ kĩũmbe arĩa meranĩire kũnyitanĩra nao gũtwarithia na mbere mũgomo ũyũ. Oho anene a kĩama gĩkĩ kĩa marigitari mathiĩte na mbere kũria amemba ao matigacoke wĩra nginyagia rĩrĩa mateta mao magakinyanĩrio. Doctors are not back to work. And doctors will not be back to work until the CBA is implemented. Ũnyitanĩri ũyũ nĩ kĩonereria atĩ motungata ma ũrigitani no megũthiĩ na mbere na gũtharara angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyanĩria nyongerera ya mĩcara ya mandagĩtarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.